Wanaigua thoko ya Gikomba ikigwetwo. Aingi meciragia iguru ria wendia wa mbero cia nguo na iratu, no biacara iria irutagwo guku ni nyingi, kuma cia muhuko, irio na motungata mangi maheanagwo na thogora. Icera ritu thoko-ini ya Gikomba riratwerekeria nginyagia haria mutumia wetagwo Margaret Muthoni arutagira wira wake wa mwanya. Muthoni arutaga wira wa gucokereria nguo iria areherwo ni customer ciake na rimwe iria eyethera we mwene. Tukarumanirira nake nginyagia haria wira wake wanjagiriria. Mbero ya nguo yatumurwo, Margaret akoragwo na aguri na endia haha kwa haha, agietha nguo iria ndumuku kana iria irabatara kunyitwo kana gukuhihio, magathogorana na mwene na maiguithania, agacokereria nginyagia nduka-ini yake, agacituma na kuicokia kuri mwene. Tutumaga repair na igagira guku thiini, ugathii ukarora nguo iria ciothe cina marima, ugoka ugatuma, ugacoka ugacicokia. Na ni njaguraga nguo gukorwo cine mibuto, thingi ni cikona kasoro, ukona ni ndaruku handu, nirenda gwikara raini getha wathi kwenderia customer ri, onake okenio ni ona one mbeca. Riu tukora mabundi guku matuthondekagira wega na bei yao ti njuru. Irima tariri na ringi otario nimo maigagirira thani ya irio metha-ini kwa ahuri biacara iyo, aria kumana na uboco uria monaga kuma biacara-ini ino makuranite ati gutire wira na kawira. Nyamu no ndimuhe customer na 20 ungikorwo wira wi mwega, no wira ungikorwo tari mwega ri ni ekuona 10, 15 uguo. Ni wira Muthoni akoretwo akiruta kwa ihinda ria makiria ma miaka 20, akiuga ni ahotaga kwirugamirira maundu-ini make. Kenjuge ni undeithitie tondu kuringana ona hau kinyete ona kuria na kunyua tondu tutiragithukuma mbeca nyingi ri, akone kiama ukahota gucokaniririo ukahota kuriha thukuru. Aria marutithanagia wira na Muthoni makiuga ona gutwika ni wira uhuthitio ni aingi, matingiaga maundu mangitira mahingitie. Mwira uyu ni ndutangite kuma mwaka wa 2000 uguo na ti wira muru. Wira uyu ni uhea mundu mabataro make maria arabatara guthomithia ciana, ndungiaga uka property ugurite na wira uyu. Koguo ti wira muru, tutiuhuthagia, ni twendete muno na customer aria turutagira wira ni turutithanagia nao wira wega na gitio. Customer gokaga kwira ndenda uthondekere ha mugakiaririria bei na ni tutwarithanagia wega. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Aningige Nyamu.